Nĩ twakũgeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwamũkĩre wega nĩgetha tũhote gũthoma nawe. Na ũmũthĩ oro tũrorona metha-inĩ, ona tũtigũbatara kũwaria mũno, ni lishe bora, ambayo inaleta afya bora, na hau niho tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũkoragwo atĩ Agĩkũyũ. Tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ food cultures na maũndũ matiganĩte ma gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ nĩ tũkũrora mĩruganĩrie ĩtiganĩte, andũ matige gũtindaga makiuga atĩ sisi ni watu wa machakura machakura. Githĩ tiguo? Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ũru. Nĩ tũrenda hihi ta rĩngĩ nĩgetha twehere hau rĩ, tũkuonie atĩrĩrĩ, nĩkĩ twĩragwo tũruganagĩria tũrĩ Agĩkũyũ na gĩkaga gũka wega, na nĩ tũruganagĩria kĩngĩ gĩkagĩra, kana nĩ atĩa tũbatarĩte kũruga the right way nĩgetha irio icio cigakorwo na nutrition njega, nginya ũrĩa tũigagĩrĩrwo atĩ oro twarĩkia kũrĩa gacai gacai, na atĩ twĩragwo rĩmwe nĩ koru tondũ gatiteithagia kũ absorb irio. Macio nĩmo tũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna nutritionist witũ kuma kũrĩa Gertrude's Children's Home, mwena wa Gertrude's Children Hospital, mwena wa Muthaiga, na nĩ kahinda kega tũgeithie. Karibu. Asante sana, Wambui. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri. Marĩtwa makwa nĩ Dorcas Waithĩra wa Muge, na ngeyongerera rĩngĩ ngetwo wa Kĩongo, na nĩ ndamũkaribisha mũno. Ũkwenda gwĩtwo rĩrĩkũ, wa Kĩongo kana wa Munge? O, Mary. Munge Mary nĩ no baba. Wakwa. Munge nĩ baba, Kĩongo nĩ mũthuri. Kĩongo nĩ sweetheart. Ĩĩ. Okay, sawa. Rĩu ĩ twambĩrĩrie hihi ta rĩngĩ overview tu o hũthũ ya mĩrĩre ya Mũgĩkũyũ. Kũrĩa tũrĩaga ĩ, tũrutaga kũrĩa tũrĩaga. Maita maingĩ ũkoraga mĩrĩre itũ ĩkoragwo ĩkĩringana na ũrĩa tũreretwo kana ũrĩa tũkũrĩte tũkĩonaga. Koguo Wambui, ndagĩka ĩno ingĩkũria irio cia mwana, maita maingĩ ũkoraga tũkuoya marigũ na spinach, na spinach, na wĩkĩre waru ho, ũcoke rĩu ũcitukanie ci ciothe hamwe, tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩte tũkĩonaga. Wathiathia mbere hanini, ũgakora mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ũngĩaga irenge na kwĩna kana, nĩ honekaga mũndũ ũcio ndaramenya ũrĩa ndaratungata mwana ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩkĩo tuoka ũmũthĩ tuonanie combination, nĩkĩ na kĩ kĩngĩ tũngĩgarũrĩra nĩgetha tũ ensure mwana witũ nĩ arĩa ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ateithĩka. Nĩguo. Tũgĩũka haha harĩ Mũgĩkũyũ ha macakura, kuma hihi ta rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkũrĩte o ũguo. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wonaga tũkĩhĩtia gwĩta nutritionist kuma oro harĩa harĩ mwana tũke twambatĩte ũguo? Tũke twambatĩte, maita maingĩ ũkoraga ũrĩa tũreretwo nĩ tũkumĩtie mũno starch, na ũkoraga rĩu starch ĩratuĩka starch na kĩndũ kĩngĩ. No ũkore ta rĩngĩ nĩ twaruga mũcere, twacoka twaũrugĩra gĩtoero kĩa waru. Warora ũguo, nĩ twendaga rĩmwe tũkauga nĩ kwagĩrĩirwo gũgakorwo na diversity thĩinĩ wa mĩrĩre itũ, tondũ kũrĩa ũguo ti ũru, ti kuga nĩ mahĩtia angĩkorwo nĩkĩo kĩ hakuhĩ, no nĩ twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ, to tũrĩe tũhũne, nĩ twagĩrĩirwo kũrora nĩ twarĩa nĩ mwĩrĩ witũ nĩ wateithĩka kana nĩ wagĩa na indo iria ciagĩrĩire. Ũngĩrora, ũngĩnyita ta rĩngĩ tuge mũcere na nĩ twaũkĩrugĩra stew ya waru, indo icio igĩrĩ nĩ starch. Rĩu starch ĩyo rĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwana tũkũrugagĩra rĩ, nĩ egũbataraga kĩndũ kĩngĩ. Nĩ arabatara protein nĩgetha ahote gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ arabatara vegetables na minerals nĩgetha ona mwĩrĩ wake ũgĩe na hinya ona wa kũrũa nginya na mĩrimũ. Maita maingĩ ũkoraga nyingĩ tweka ũguo, ũgakora nĩ tũkoragwo rĩngĩ na rĩngĩ tũkiuga mwana nĩ ararĩaga wega ta mweri ũmwe, no rĩu nĩ atigĩte kũrĩa. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, mwana ararega kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩ? One of the things kĩngĩtũma mwana aremwo nĩ kũrĩa nĩ gũkorwo agĩcokererwo irio. Irio. Ũgakora mwana ũcio kuma Monday nginya Juma irio ciake nĩ marigũ na waru na marenge. Agacoka ningĩ he kamũtugo thũire, ta rĩu kũhe mwana irio rĩrĩ, niĩ ndiendete, first of all, ndiendete matigio. Nĩ ona gwakwa nĩ kũrĩ rule twĩranaga mũndũ ndathimagĩrwo irio, but wĩkĩre irio irio kũnina, tie wĩkĩre irio ndinde haha ngĩthũkũma kũinoro, mũcoke atĩ mũndũ ekĩre irio bowl ta ĩno, acoke rĩrĩ nona ĩkĩra ĩno atigie nuthu. Nĩguo. You can imagine, ma Dorcas, na twatinda haha wĩra. Nĩguo. And after all, apart from that, kwĩna andũ mahũtu thĩinĩ wa estate, kwĩna nginya maybe andũ angĩ nginya ona wĩra-inĩ, sorry to say, nĩ ũkora mũndũ ũrakwĩra, "Oi, he mbeca cia ranji." Nĩguo. So rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ndagĩkĩre irio iria ekũhũna. The same thing for mwana. Kaũndũ niĩ ndakwĩra gakwa itendete, mwĩroreri, no tũcie maũndũ ma mĩrugĩre ma Mũgĩkũyũ mũthĩ is a free lesson. Akaheo irio na cigatukanio na irio oro ũguo arauga atigia rĩ, ũrĩa ũkũmũheaga irio agaciga. Mwana etia irio hĩndĩ ĩngĩ, oro irio oro iria cucucucu agatigia. Thaa 10 mwana arĩra, kamwĩra nyina oke tume wĩra, oro iria nĩ ũcio kũheo. So njũragia, really, kaĩ mũteciragia ciana nĩ ithũkagĩrwo nĩ irio? Ũgacoka ũgakora iria cikũrugĩtwo gathaburia-inĩ rĩ, ona cikũigwo fridge. Ta rĩngĩ ona nĩ gũteo cigũteo tondũ ndanagĩciria. Ĩĩ, nĩguo tondũ wa mbere rĩu mwana nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga food fatigue, kũnoga nĩ gũcokererwo, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora kaingĩ tũkĩrugĩra ciana nĩ tũrugagĩra mwana kĩndũ kĩmwe the whole week, no we ndũngĩruga kĩndũ kĩmwe the whole week Aca. tondũ nĩ ũranoga nĩ kũrĩa kĩndũ kĩmwe. No he mwana rĩ, ndũrona mwana ta aranoga, koguo nĩ wega tũkagarũragĩra mwana. Ũmũthĩ nĩ njũkire haha na itumbĩ. Hey. Kaingĩ na kaingĩ, Wambũi, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũhoro wa itumbĩ rĩkĩrwo rĩaheo mwana gũthiaga atĩa. Nĩ njũĩ rĩrĩ pregnancy nĩho twĩragwo tũtikarĩe itumbĩ anga mwana ndagakorwo na ngoro nene na ndakaume mũnene. Nĩguo mwana maita maingĩ, in my experience, nĩ ngoraga kũndũ kũingĩ ndĩrerwo mwana ndakarĩa itumbĩ nginya akinyie wania, tondũ arĩa mbere ĩyo nĩ aremagwo nĩ kwaria. Ai. Nĩ njiguaga kĩũria kĩu Ĩyo nĩ kaingĩ. myth? Ĩyo nĩ myth, tondũ kwaria rĩ, kwaria nĩ ũhoro wa development na brain function, na itumbĩ rĩrĩ rĩ, no ũrĩa ũngĩrĩa nyama kana ũrĩe kĩndũ kĩngĩ kana mboco kana ndengũ, tondũ nĩ protein. Koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ mwana agĩrĩirwo kũrĩa ona kuma even 7 months mwana no aheo itumbĩ. Rĩngĩ ũgakora gũkĩrwo arutĩrwo karĩa ka yellow, ndakaheo ya white, no ũgakora the white nĩ the protein, no the yellow part hau nĩho tũkoragwo na the fat na the vitamins, the minerals. Nĩ rĩega mũno na vitamin A, koguo nĩ kĩndũ kĩega kwĩ mwana. Koguo Wambũi, tũngĩtukania tuoe ngwacĩ, tuoe itumbĩ rĩrĩ na tuongerere spinach. Na spinach, ngũnengererie spinach twĩrĩ, tũtatũ. Tũtatũ. Tũiganu? Ĩĩ, nĩ tũiganu. Na spinach ina goro ĩ. Tũngĩkorwo na combination ĩno, Wambũi, ĩno nĩ combination njega mũno ya Balanced mwana. diet ya Balanced mwana. diet, tondũ twĩna starch itũ haha, protein itũ ĩ haha, na twĩna vegetables. Koguo hau nĩ twathondeka a balanced diet he mwana. Combination ici ingĩ twĩ nacio haha rĩ, no twĩyũrie which other combination tũngĩthondeka. No woe waru, woe na ndengũ, woe na karati. Ĩyo nĩ Combination combination ĩngĩ. ĩngĩ. Ĩyo nĩ complete na tũrahũthĩra o indo iria twĩ nacio gwitũ mũciĩ, nocio tũreka atĩa? Tũrahũthĩra. Tũrahũthĩra. Ũngĩoya marigũ, woe mboco, ĩno nĩ broccoli. Kaingĩ na kaingĩ ĩno nĩ hinya mũno na wone mwana akĩheo. Ona andũ agima. Ona andũ agima ũkoraga mboga ya mwana nĩ spinach. Ũgacoka Kaingĩ na ningĩ- kaingĩ. Ndiũĩ nĩkĩ ĩtũmaga mũgĩkũyũ oe itumbĩ rĩ very precious, yani atĩ kwa mũgĩkũyũ ũngĩheo itumbĩ we wĩ mũgeni wa bata bata kana ũgũkĩte na shopping nene mũno. Like we treat matumbĩ so precious, like ti ta kĩndũ gĩa kũrĩa o mũthenya kana kũrĩaga. Nĩguo. Would rather atĩ tũkomithĩrĩrie ngũkũ, kũrĩ mũgĩkũyũ ararĩa ngũkũ handũ ha itumbĩ. Haitũ ha itumbĩ. Nĩkĩ? Nĩguo njugire harĩa mbere ũrĩa tũkĩte tũkĩonaga, tũkĩte tũkĩroraga, na nĩ wega at least maũndũ marĩa tũrona rĩngĩ tũtiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tũkama rectify, nĩ ũndũ nacio ciana citũ nĩ iratũrora na ũrĩa tũreka noguo igeka. Ta rĩu broccoli ĩno rĩ, na ĩrĩa ĩngĩ ĩhana ta ĩno ĩtagwo cauliflower ya white, nĩ kĩndũ very rich in calcium, na maita maingĩ ũkoraga ũrĩa tũĩ calcium ĩkoragwo tu iria-inĩ. Koguo ũngĩkora handũ wĩrwo nĩ mũndũ ndũgacoke kũnyua iria, ũiguaga mũndũ akũria na mwana ekũruta kũ calcium. This is one of the things. Ĩno nĩ njega mũno na calcium ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya white, the cauliflower. Koguo ona tũngĩoya marigũ, tuoe ĩno, tũcoke tuoe mboco, ĩyo nĩ combination ĩngĩ. Mboco ti heavy mũno harĩ mwana, nda ya mwana? Aca. Dorcas, ehe. Mboco nĩ kĩndũ kĩega mũno kwĩ mwana. Ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, how ũrĩa tũra prepare irio icio citũ. Wa mbere, mboco nĩ wega gũcook, tondũ rĩrĩa twacook mboco rĩ, ũngĩcook nĩ wonaga rĩrĩ ũkiuma tarĩ tũ bubbles. One, nĩ ĩteithagia na gũ control gas. Rĩrĩa wacook ũguo rĩ, nĩ kũgĩaga na reaction, ka reaction kagĩaga between mboco nĩ ũndũ wa soaking. Ũgakora rĩu nĩ ĩratũma ona digestion ĩgakorwo ĩ easier. Maita maingĩ ũkoraga rĩrĩa andũ aingĩ marathũkĩrwo nĩ mboco, one nĩ tondũ nĩ ikoragwo ciongereirwo indo ingĩ nĩgetha ihĩe na ihenya. Nĩ ũiguaga nĩ ciĩkĩragwo anga Panadol, anga igekĩrwo anga ndũĩ Na atĩ igata. Nĩgetha na igata na indo ingĩ nĩgetha speed na ihenya. ihĩe na ihenya. Ũgakora rĩmwe ona ti mboco ĩragũthũkĩra, nĩ indo iria igwĩkĩrĩtwo iragũthũkĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, o ũguo waiga, ũrĩa tũigaga irio citũ, tondũ proteins nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthũkaga na ihenya mũno, na ũngĩaga gũkĩiga ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩtũmaga gĩkahamba bacteria. Rĩu warĩa ũkambia kuga nĩ mboco ĩragũthũkĩire, no nĩ ũrĩa ũraigĩte irio ciaku. Rĩngĩ ũkoraga nĩ watherũkia mboco, wacigĩrĩra harĩa kabati igũrũ ona ndũnakunĩka, ngi ciauma o kũrĩa ciauma ikagerera o hau. Kĩndũ kĩngĩ, Rĩu igakĩnina hau mũthenya mũgima na ũngĩ ũgacoka ũkoya ũgaciruga. Irio icio no nginya ikũhe thĩna. Koguo ona tũkiugaga ũhoro wa kũruga, nĩ tũruge na tũige irio citũ ũrĩa Ĩ, ũrĩa kwagĩrĩire. ũkoraga andũ mararuga mboco magacicamũra, macicamũra ũgacoka ũgakora atĩ ciatinda na maĩ. Like o ũrĩa acamũrire either mathi mĩhang'o, so o ũrĩa mboco ihĩire na maĩ ma mboco ciĩ thĩiniĩ, no ĩkorwo na effect na tarĩngĩ ona nĩ gũkorwo matirahũthĩra maĩ macio. Okay, gũkĩra angĩ megũkĩhe maĩ macio mbũri, nĩ njiguaga nĩ mega na mbũri na ng'ombe, but gũkorwo ũngĩ ona ndaramahũthĩra kũruga, but matinda hau. Matinda hau. Wa mbere tuge ũhoro wa kĩndũ warm kana kĩndũ kĩna maĩ, kĩndũ wet, bacteria nĩ tũĩ nĩ ithrivaga mũno he kĩndũ wet. Nĩkĩo one of the indo iria itũmaga mũno bacteria ikahota gũ thrive. Rĩu rĩrĩa watiga mboco ciaku hau na maĩ, rĩngĩ ũgakora mũndũ ũngĩ ona ndanaita maĩ macio, okorwo atahĩtie agekĩra riko, rĩu akĩrĩa irio icio ũkaigua nĩ auga nĩ athũkĩrwo nĩ mboco, no storage yake ya irio nĩyo tauma ũrĩa gũkwagĩrĩire. Ĩĩ. Okay, so ũcio rĩu nĩ mwana na ekũrĩa ũguo kuma nginya kahinda-inĩ kaigana kamũira tũcenjerie mwana diet arĩage ta ithuĩ? Okay. Tũgĩũka hakũrĩ hakũhe mwana irio kuma 6 months, tugaga gũtirĩ irio special. Gũtirĩ irio special cia mwana, no irio iria twĩ nacio gwitũ mũciĩ, no ũrĩa twĩkaga nĩ gũcithondeka in a form mwana ũcio ekũhota kũrĩa. Rĩu okorwo nĩ mboco ta ĩno rĩ, we ũkĩrĩa ũkũmĩrĩa ĩkĩrĩ o ng'ima, mwana ũkamũkimĩra. Koguo o ũrĩa mwana arathiĩ agĩkũraga, ũthiaga ũgĩcenjagia texture ya irio icio, nĩgetha by the time mwana ũcio arakinya mwaka ũmwe no ahote kũrĩa irio iria ũrenda. Rĩmwe he mahĩtia twĩkaga, ũgakora twambĩrĩria mwana 6 months, tugaga irio icio igakorwo i soft, no ti igakorwo i maĩ maĩ, igakorwo i soft. Ũgakora rĩu rĩngĩ tũrathiĩ ũguo soft mĩeri 9, mĩeri 10, mwaka, no tũrathondekera mwana very soft. By the time mwana arakinya between around 8 to 9 months, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũgĩ onokorwo nĩ soft, tũgekĩra tũparticle tũnini tũnini. Nĩ ũkoraga rĩu maita maingĩ mwana nĩ arenda kũhana ta areka, mũndũ agetigĩra ũkauga, "Hey, mwana ndĩrageririe kũmũhe kĩndũ kĩna tũparticle, arahana ta arenda gũitwo," koguo ũgetigĩra. No nĩ wega gwĩkĩra textures, ũgathiĩ rĩu ũgĩcithondekaga more and more. By the time rĩu mũrakinya mwaka ũmwe rĩ, ũramũpakũrĩra harĩa irio iria inyuĩ mũrarĩa rĩ, noho mũramũtahĩria. Ĩĩ. Mwana no arĩa spaghetti at the beginning? Mwana no arĩe spaghetti. Kahinda karĩkũ? Even from 6 months. Haya. Tondũ ndauga atĩrĩrĩ, irio iria tũrahe ciana rĩ, nĩ irio iria twĩ nacio gwitũ mũciĩ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũcithondeka in a form mwana ekũhota kũrĩa. Ũngĩoya spaghetti ĩno ũmĩcamũkie wega rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩ kĩndũ very soft. Ũngĩcoka ũmĩcamũkĩrie ndengũ rĩ na tũkarati tũtũ twĩ haha rĩ, ũcikimanĩrie wega ciothe hamwe rĩ, mwana nĩ ekũhota kũrĩa. Koguo no irio iria twĩ nacio gwitũ mũciĩ, no gũcithondeka tũgũcithondeka ũndũ mwana ekũhota kũrĩa. Koguo ona ĩno no combination ĩngĩ ĩhana ũguo. Spaghetti na Ndengũ. Ũkwenda tũciruganĩrie? No ũciruganĩrie kando, na kĩrĩa nguga irumanĩrio kando rĩ, ũkoraga rĩmwe tũkĩhe tũkĩrĩa vegetables na to gwĩ ciana peke yake, ona kũrĩ ithuĩ nĩ tũtendaga ku overcook mboga citũ kana our vegetables. Most of the time ũkoraga our vitamins na minerals ti kĩndũ kĩrenda mwaki mũingĩ kana kũrugwo ihinda inene. Rĩu ũngĩruganĩria ĩno na ĩno, by the time ĩno ĩrahĩa, karati ona ona indo iria nyingĩ thĩinĩ wacio nĩ ũdestroire. Koguo twendaga okorwo nĩ kĩrĩa kĩrahĩa mbere, igathiĩ ina stages, ti ciothe hamwe. Na hau nĩ mahĩtia mangĩ twĩkaga, tondũ ũkoraga ingĩtua kũrugĩra mwana, nguoya karati, njoe ngwacĩ, njoe ĩno na spinach, ndĩciĩkĩre ciothe na njĩkĩre maĩ na ngunĩke, njoke njoe ngimĩre mwana. Rĩu ũgakora nĩ twate indo nyingĩ cingĩteithirie mwana Na ũcio. nĩ twathũkia handũ. Ĩni. Okay, ĩ irenge na ciana o ũguo ũgwetire ũhoro irenge, kwa mũgĩkũyũ karenge. Karenge. Irenge nĩ kĩndũ kĩega mũno, na irenge maita maingĩ rĩkoragwo rĩkĩrwo nĩ starch. Ũcirio na Wambui maybe ugaga nĩ Ĩĩ, nĩ starch. starch. No nĩ ndĩrendete tondũ I think nĩ ndĩ ndaciana mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ ndĩ ndakoragwo na thĩna wa gastritis mũno, and one thing ĩndeithagia ona ingĩigua ta rĩu ũguo ndĩna acidity nda, nĩ nyendete cucumber mũno, ngarĩa cucumber ona kana irenge ngarĩruga ndĩe kwanja. Ndĩ andũ arĩa matendete irio maguta maingĩ, so like ũguo na rĩkakorwo na nyanya na garlic na kana ginger plain na Plain. ngaigua nda nĩ yahora. Ĩĩ. Irenge is a starchy vegetable. It is a starch. It is a starchy vegetable. Nĩ vegetable no among tondũ kwĩ thĩinĩ wa vegetable rĩ, nĩ gũkoragwo na irathi tofauti. Kwĩ the green leafy vegetable, nĩcio iria thibinaji, terere, managu, kunde na icio ingĩ, na nĩ kũrĩ the starchy vegetables. One of the starchy vegetable nĩ irenge. Koguo irenge rĩtirĩ na thĩna, nĩ rĩega ona kũhe mwana, no nĩ wega ũkarĩ combine ona na kĩndũ kĩngĩ. To kũhe mwana just irenge itheri, nĩ rĩega rĩmwe ona ũgakĩrĩongerera onokorwo nĩ kanyama, no ũrĩongerere onokorwo nĩ tũboco, no ũrĩongerere indo tofauti nĩgetha ĩgakorwo ĩ a complete meal. A complete meal. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũroka na tũgũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũkwĩre it is an open lesson. Ũmũthĩ ti harĩ ithuĩ tũgũtwaraga ũguo na rieng ũrĩa .com maugaga na kana Gen Z marauga na rieng. No ũmũthĩ it's a free lesson, koguo nawe hihi ta rĩngĩ no ũtwĩre atĩrĩrĩ, he kĩndũ ũrugaga tofauti na akona nĩ kĩraruta wĩra. He hihi karĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrugaga ũkona hau nĩ ndarugania macakura, ndinaruga ũrĩa kwagĩrĩire. No tũshare ũmũthĩ o ũguo twakwĩra it's open, koguo nawe tũshare ũrugaga kĩ na kĩ na ũkona nĩ kĩaruta wĩra ũguo, na nĩgetha tũcokererie oro rĩu kahinda-inĩ gatarĩ kũraya gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa gatano tariki 9 wetano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ rĩu menyerete kuona mami agĩtungata arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kuona agĩtungatwo. Na aratungatwo na gĩtĩo. Niĩ ndirĩ ndahotwo. Ona niĩ nĩ ngoragwo na mũtugo wa kũhotana Mr. Sharp. Akorwo nĩ ũhoro wa wĩra ũbatiĩ gũthiĩ. We rĩu ona ndũrĩ wathiĩ Mumbai. Ningĩ nĩ mũthenya ũmwe. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Tiwe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Angĩhota atĩa gũthiĩ? Wĩra wĩ gũkũ. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩkĩ na Dorcas nĩ nutritionist, nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩrire arutaga wĩra kũrĩ ũguo mwena wa Gertrudes thibitarĩ ya harĩ ũguo mwena wa Mũthaiga ya ciana. So tũgĩcoka tũrore rĩrĩ, he kaũndũ nyonete Agĩkũyũ tũtikumĩtie kũnyua. Akorwo nĩ kũnyua nĩ gacohi kana kamũratina, no ti kũnyua like ndũkoraga twĩkĩrĩire na ngĩthiĩ hau rĩu nĩwamenya harĩa njerekeire ha juicing. Ũkoraga twĩkĩrĩire kũrĩa number 1 twarĩkia cai. And also kũrĩ ciana citũ ũguo atĩ mwana tu kĩndũ kĩrĩa angĩheo nĩ iria na tũmaĩ twĩna gacumbĩ na gacukari, full stop. Aha. No nyende kũigua ũni waku. Ĩĩ, hydration nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ Wambũi tugaga 80 to 90% ya mũndũ makoragwo me hydration nĩ maĩ. Maita maingĩ ũkoraga ona ciana citũ, ona ithuĩ ene tũtinyuaga maĩ. Ũkoraga mũndũ akiuga, "Niĩ nyuaga maĩ nĩ kũnyota, wanyota nĩguo kũmanyua." By the time ũranyota, nĩ kuga mwĩrĩ he kĩndũ ũretia, nĩkĩo wagwĩtia. Korwo nĩ ũkũhete mbere ĩyo, ndũngĩgwĩtia. Koguo rĩ, nĩ wega ũka hydrate na maĩ na ona gũthondeka juices, tondũ juices citũ rĩ, nĩ combination ya vitamins na minerals nyingĩ mũno iria irabatarania nĩgetha ona mwĩrĩ ũhote kũhũthĩra indo ici ciothe. Ta rĩu okorwo nĩ starch na protein na maguta maitũ, icio nĩ the main food groups. No indo icio warĩa rĩ, nĩ ibataraga indo ingĩ cia gũciteithia gũthĩĩka na kũhũthĩka nĩ mwĩrĩ, na hau nĩho vitamins na minerals citũ cingagĩrĩra. Na rĩu matunda ta maya, for example, rĩu ĩyo rĩu nĩ irigũ, haha twĩna icungwa na haha twĩna avocado. Ũngĩrora irigũ, irigũ maita maingĩ ũgũkora one, nĩ a very good source of energy tondũ nĩ ĩrĩ na a component of starch. Number two, irigũ nĩ kĩndũ kĩega mũno harĩ potassium. Potassium nĩ ĩteithagĩrĩria ngoro yaku ũrĩa ĩra function. Koguo nĩ ũmĩhete irio kana nĩ ũhete mwĩrĩ waku irio ũrĩa ciagĩrĩire, no rĩu ũngĩmiuma potassium, tondũ the sodium potassium balance thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩyo ĩtũmaga mwĩrĩ waku, ngoro yaku ĩga function ũrĩa kwagĩrĩire, na bado ĩgatũma thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ tugaga ũthondeketwo nĩ a million of cells ithiũrũrũkĩirio nĩ maĩ mĩthemba mĩingĩ, na ũrĩa maĩ marĩa me thĩinĩ wa cell na nja wa cell nĩ marikwayaga the sodium potassium balance nĩgetha ĩgakorwo ĩna balance njega. Koguo okorwo nĩ irigũ, nĩ rĩega mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Tuoka okorwo haha nĩ he icungwa, rĩna indo nyingĩ, no the major thing macungwa-inĩ ũkoraga nĩ vitamin C. Wĩra wa vitamin C nĩ gũteithia immunity yaku. Ũngĩririkana hĩndĩ ya COVID, macungwa, ndimũ, ndimũ, lime nĩ ciagũragwo mũno mũno. Koguo nĩgetha tũ avoid kũracagi rĩrĩa maũndũ mehire rĩ, katũtangĩambĩrĩria gũthondeka mĩĩrĩ itũ tene, nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩ guoka ũndũ ta ũcio rĩ, mwĩrĩ waku already wĩ wĩna equipped, kinga. Nĩ ũrahota nĩ kũrũa. wĩharĩirie. Nĩ wĩharĩirie. Na koguo icungwa nĩ rĩega mũno na wĩra ũcio. Na rĩu nĩ ũkoraga kaingĩ tũkĩrwo ciana itirĩaga macungwa, nĩ rĩna acid nyingĩ mũno, no nĩ rĩega nginya na ciana. Koguo what you do na icungwa, okorwo nĩ kana kanini ke below 1 year gatiĩhota kũrĩria ũguo, no ũ squeeze the juice, na kũringana na wamĩcama juice ĩyo ta mũciari ũkaigua nĩ maybe nĩ too conk, no wongerere tũmaĩ na mwana ũcio akahota kũgĩa na source ĩngĩ ya hydration. Kuongerera vitamin C nĩ iteithagĩrĩria mũno mwĩrĩ waku kũhota kũgucia iron. Koguo rĩrĩa ũrĩte okorwo nĩ ini, okorwo nĩ nyama, nĩ ũracaria iron thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, the vitamin C nĩ ĩteithagĩrĩria. Ona nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa iron, nĩ weragwo ũrĩe macungwa kana ũrĩe matunda me rich in vitamin C. He macungwa, he ndimũ, he mananathi, ona watermelon is a good source, the citrus fruits. Koguo nĩ njega na wĩra ũcio. Koguo ĩna maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Koguo kũnyua juices nĩ important. Ĩĩ. Haya, rĩu tuge ta rĩu ĩ, no tũblendere ciana ciana ũmũthĩ, anga nĩ mũkũhoete nĩ mwaririkana mũno na gũtuĩka tũkwaragia the general and the open table itũ ya kũruga, no at least nĩtwekora harĩ ciana, which is okay, tondũ wega wa tabarĩra nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩra, every information is vital. So rĩu ĩ, tuge tũrablendera ciana juice, tondũ nĩ ũkoraga andũ arĩa marenda kũ escape kũhe ciana irio maraũrĩra harĩ juice. Nĩ combination ĩrĩkũ na ĩrĩkũ njega ya juices? Okay. Tugaga combination ya juices, maita maingĩ nĩ twendaga gwĩkĩra mwana thĩinĩ wa mbica ĩyo, tondũ maita maingĩ ũkoraga ũrĩa tũheaga ciana citũ irio nĩ ũrĩa we wendete kũrĩa, no ti ũrĩa mwana endete kũrĩa. Nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, taste na preference ya mwana ũyũ rĩ, ĩkoragwo arĩ kĩ? Na nĩkĩo tugaga ũkĩ introduce matunda, ũka introduce rĩmwe rĩmwe, tondũ wa introduce rĩmwe rĩmwe nĩ rĩkũheaga guidance: mwana wakwa nĩ endete itunda rĩna cukari mũno, mwana wakwa ndendete itunda rĩna cukari mũno. Rĩu rĩka guide combination yaku. For example, ũngĩkora mwana ũtakenagio nĩ kĩndũ kĩna cukari mũno, ũngĩoya ta rĩngĩ irigũ ũmũtukanĩrie na ibabaĩ, nĩ ekũrega. No ũngĩoya irigũ ũtukanie na avocado, nĩ ũkoraga nĩ ya lower Cukari ũcio, ũgakora mwana ũcio nĩ ahota kũrĩa wega. Ũgakora mwana ũngĩ nake endete kĩndũ kĩna cukari, kĩndũ sweet. Rĩu mwana ũcio na ũngĩmuoera irigũ ũmũtukanĩrie na watermelon, nĩ ekũrĩa wega. Watermelon, even watermelon is okay. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore koguo combination i based kũringana na ũrĩa ũrona mwana waku nĩkĩ kĩmũkenagia, nĩgetha ũkamũkombainĩra indo iria we ũrona arahota ku accept. Ĩĩ. Aya, ĩ juice ya watermelon nĩ theri no tuhe mwana? No mũhe, because ĩyo nĩ source njega mũno ya hydration, tondũ watermelon, ũrĩa tũĩ rĩ, percentage yayo nene nĩ maĩ. Koguo nginya rĩrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maruga maitũ, functions, ũgakora twĩna function na watermelon nĩyo tũigagĩrĩra igũrũ wa irio hiũ. Agacoka ambasi angĩkorwo nĩ maĩ matheri ĩ, then nĩ atĩa tũgĩkoragwo tũgĩka? Tondũ gũcoka ũkore watermelon ĩ haha, arabu maĩ me hau kĩanda kana soda. Ĩĩ, tondũ nĩ maĩ, nĩ percentage yayo nene nĩ maĩ, but it's also very rich in nutrients. Number one, nĩ ũgũkora hena vitamin C thĩinĩ wa watermelon. Watermelon. Number two, nĩ ũgũkora harĩ ona zinc. Koguo rĩrĩa ũrahe, rĩu ũngĩkorwo na mwana ũraharwo, ũmũhe watermelon kana ũmũhe even the juice, nĩ wamuongerera ka zinc. Maita maingĩ ũkoraga ũngĩtwara mwana thibitarĩ akĩharwo, ũheagwo ORS. Zinc. ORS na ũkaheo zinc. Koguo ũkĩmuongerera indo ina zinc, no ũrathiĩ na mbere na gũteithia mwana ũcio. Koguo gũtirĩ itunda rĩtarĩ bata wake. Ĩĩ. No rĩu tũtigagĩcoke gũtukania ũũ. Ĩni. Aha, good. Rĩu ngwĩciria twana nĩ tũrore haya. Tũtanauma harĩ ciana rĩ, nĩ harĩ ũndũ tuonaga, na rĩu ngwĩciria ona nĩ twauma harĩ ciana, rĩu tũkũrora tuge mwana ũyũ nĩ akinyirie mĩaka 12. Ndarakĩrĩa kĩndũ gĩothe rĩu. 12 ona Or manjagia even from above 1 year ararĩa indo iria indo iria ararĩa andũ kĩndũ gĩothe mararĩa. tũrarĩa. Ĩĩ. So irio ci harĩa rĩ, mũciĩtaga kĩ? Serious? Serious. Serious. Ĩĩ. Haya, difference ya cereals ici na ici nĩ, what is the difference? Okay, ĩno ĩ haha rĩ, ĩno nĩ cornflakes. Nĩ kuga kĩrĩa kĩho rĩ nĩ corn, mostly nĩ maize as the main ingredient. Haha twĩna ĩngĩ ĩretwo oats. Kaingĩ ndũ ũkoraga maita maingĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ, ona ciana iria irathiĩ mathukuru, ona ithuĩ andũ agima, nĩ ũkoraga ũcũrũ nĩ ũkumĩtio mũno. Ũgakora mũndũ akiuga mwana akinyirie mĩaka 5 akĩrega ũcũrũ, no nake mwana ũcio before that aranyuaga ũcũrũ maita matatũ mũthenya. Koguo nĩ agĩire na kĩndũ twĩtaga food fatigue, nĩ anogirio nĩ ũcũrũ. Koguo ona oats nĩ kĩndũ ũngĩhe ona mwana, ona we wĩ ta mũndũ mũgima, nĩ kĩndũ kĩega mũno for your breakfast. Wega wa oats, kĩndũ kĩmwe nĩ tũmĩtaga the complex carbohydrate, kuga ĩthĩĩkaga kahora, nĩ ĩtĩkaga time. Koguo ona mwana ũrathiĩ thukuru, nĩ ũrenda a concentrate on, akĩingĩrire kĩrathi thaa 2, koguo by thaa 4:30 nĩguo egũthiĩ break. Koguo nĩ ũrenda mwana ũcio rĩ, mathaa macio rĩ, akĩe na concentration. Koguo nĩ arenda kĩndũ gĩgũthĩĩka kahora, gĩkĩmũheaga hinya, nĩgetha ona ahote gũ feed brain yake, ahote kuelewa. Koguo oats no ũmũhe. Cornflakes onayo no ũhe mwana, o kĩndũ ũngĩmũhe ũngĩteithia gĩa kũgarũra. Ona we wĩ mũndũ mũgima ndũgirĩtio kũrĩa cornflakes, no ũrĩa tũkĩreretwo tũkĩonagio ciarĩ cia ciana, no no nĩ option as well. Ĩĩ. No rĩu ningĩ nyonaga ta tũreka a lot of starch, ti starch nyingĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ arĩa cornflakes, na coka ta rĩngĩ thaa 4 nĩ mathiĩ cukuru, maheo cũrũ, na maybe also ranji mekũrĩa kĩndũ ta mũcere kana ngima. I mean, ti nyingĩ mũno, na rĩmwe nyonaga ta cirĩrĩ, I don't want to call it so, but a kind of plasticish, tondũ nona ti whole meal kana? Nĩ gũkoragwo na difference ya whole meal, which is now the complex things that tũhũthagĩra maita maingĩ for breakfast. No ũgakora rĩrĩ, rĩmwe nĩ kũrakorwo na misconception ya refined. Ũkaigua kĩndũ gĩothe kĩretwo refined. Ta rĩu oats ĩno rĩ, ĩno nĩ whole meal, no tondũ rĩu mũndũ agũrire maybe supermarket kana o kũrĩa kũngĩ, ĩka misinterpretwo. Issue ya kũrĩa something high in carbohydrate rũcinĩ rĩ, hatirĩ na thĩna wĩho, tondũ ũkoraga thĩinĩ wa requirements ciaku cia mwĩrĩ rĩ, ũkoraga 50% ya requirements ciaku, we wĩ mũndũ mũgima kana wĩ mwana, ĩkoragwo ĩ carbohydrate. The 30% ĩkoragwo ĩ fats and oils, the 20% ĩkoragwo ĩ your protein. Rĩu nĩkĩo ũkoraga no woneke ta ũrĩire starch nyingĩ, no nĩ ũramĩgayania through the day. Ĩĩ. Okay, so tucoke tuke harĩ kĩndũ ta butternut. Butternut nĩ kĩndũ mwana ekũrĩa na ithuĩ bado tũrĩ? Ĩĩ, butternut nĩ ya mũndũ wothe, tondũ butternut na irenge rĩ, hatikoragwo na major difference, no ũrĩa ikoragwo rĩngĩ mũrĩmĩre wacio igakorwo i different. point nĩ kĩndũ kĩmwe but in different forms. Koguo ona butternut, ona mũndũ mũgima angĩrĩa rĩ, ndĩrĩ na thĩna. No ũthondeke butternut soup nayo, nĩ kĩndũ very nutritious. No ũmĩthondeke even ĩ stew. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. So rĩu ndĩrenda tũrore rĩrĩ, family ng'ima, Ĩĩ. Agĩkũyũ nĩ twakiazĩngĩrwo mũno ũhoro wa rĩrĩ, kũrugania macakura na kĩ nĩ kĩ wonaga rĩrĩ tũkĩruga no tũraruga ũru, tũga combine kĩndũ. Na niĩ ngũheana example ĩrĩa njũĩ. Ta rĩu haha ũngĩra mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, ũka woe nyeni ici, ekwĩra rĩu ona tiga ũguo, ona ngorire nyeni njega mũno, tondũ ngorire ena kahũrũra, ngorire ena tũmanagu, ena terere, ena sageti, niĩ ndoya ciothe. Ona nyeni ici rĩu tũrarĩa hwaĩ-inĩ nĩ combination of everything. But is it right? Rĩmwe ti right, tondũ tugaga the heavier the combination, maita maingĩ twĩciragia ũrĩa indo i nyingĩ nĩguo ci nutritious. No kaingĩ na kaingĩ ũkoraga nĩ tũreka the opposite, tondũ ũrĩa indo i nyingĩ, ũgakora he kĩndũ twĩtaga nutrient nutrient interaction. Ũgakora he kĩndũ kĩmwe, ta rĩu for example, reke hũthĩre nyeni, Nyeni. Spinach. Okay, ngũnengererie. Spinach Spinach. rĩ, nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very high nĩ kĩndũ twĩtaga nitrates na kĩndũ twĩtaga phytates. Rĩu ũkoraga rĩrĩa woya spinach, wacoka woya terere, woya managu, woya kĩ, ũgũkora nĩ ira affect each other, mũtukanio ũcio wothe. Na hau noho ngwenda gũka ũhoro wa mũtukanio wa ũcũrũ, ũrĩa ũkoraga nĩ tũgĩthondeka ũcũrũ wa bamĩrĩ ng'ima, tũroya tũgatukania ũcũrũ indo ithano, indo ithathatũ kana mũgwanja. Ũgakora tweka ũguo, nutrient nutrient interaction ĩka happen. Rĩu ũgakora uma na indo nyingĩ, no kĩrĩa waruta kuma ũcũrũ-inĩ ũcio nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ĩĩ, koguo onokorwo nĩ gũcombine ũcũrũ, tugaga combine indo igĩrĩ maximum. Ta rĩu nĩ twendete gũthiĩ harĩa tani ũmwe harĩa Kirinyaga Road mũno mũno, tondũ o nĩ marutaga wĩra mwega. Na ti gũkĩmagathĩrĩria, tondũ nĩ aingĩ, ti mũndũ specific. Koguo nĩ ũkoraga nĩ tũrathiĩ ũkera ũndutukanĩrie mũtu wa heho, ũndukanĩrie wimbi, ũndukanĩrie na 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 no na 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 no nginya mũtu wa thamaki. Nĩ twĩhagia kana tũbatarĩte gũthimĩrwo kĩndũ kĩmwe etagwo, kana rita rĩrĩ ndathimĩrwo wimbi, rĩrĩ rĩngĩ thimĩrwo wa thamaki, rĩrĩ rĩngĩ wa heho hau. One ingredient ĩkoragwo ĩ better, no ũngĩenda gũtukania, ndũgakorwo na makĩria wa indo igĩrĩ. Na indo icio igĩrĩ rĩ, reke ikorwo i within the same cooking time. Ta rĩu for example, ũngĩtukanĩrio wimbi na mbembe, ĩyo nĩ combination njega, tondũ indo icio waciruga rĩ, cooking time yacio rĩ, nĩ almost the same. Koguo wĩna ma ũcũrũ ũcio ũngĩruga ndagĩka 30 kana ndagĩka 20, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩhĩu. Ũngĩoya combination ya indo ithathatũ, indo mũgwanja, hakorwo hena mboco, hauma na terere, hauma na ndũ, indo icio ciothe waruga ndagĩka 20 rĩ, he kĩndũ kĩmwe kĩhĩu, he kĩngĩ kĩhĩire zaidi. Rĩu ũgakora ũtukanirie indo nyingĩ, no ũbenefitire kuma kwĩ kĩndũ kĩnini. Ĩĩ. Okay, koguo nĩ wega gũkĩrora. Rĩu twacokereria, Dorcas nĩ gũtũtara atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ waruga kengwĩre combination ĩngĩ, mboco na ndengũ, anga na minji, ciothe cigatukanio hamwe, tukaruga gĩtheri. Rĩu tũgagĩciria gĩtheri kĩu, ah, gũtirĩ kĩngĩ kĩigana kĩo. But is it right? Haya, akorwo nĩ marigũ, ta niĩ nĩ nyendete matoke mũno. Tũmarigũ na waru is my second favorite kuma kũrĩ kamũcere. So ũngĩkora rĩu nĩ ũgũkora twaruga marigũ na waru, na kũngĩkorwo na gatũma, ta kũngĩ twathire Meru, nginya ndathekire, marigũ, ndũma, waru, irenge and a lot, nginya ngwacĩ thĩinĩ, nginya ũrĩa thikũ ici tũrarugĩrwo ĩretwo kuku kĩ bahati. Kuku bahati. Ĩgakorwo na combination of everything. Is it right? So mũthĩ tugire is an open table, kana nĩ open, kana nĩ open forum ĩno, atĩ gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria. Na we tũkwĩre no ũtwĩre kamũrugĩre ũrugaga, no kora nĩ karawork, no tũrie nutritionist ũguo nĩ wega, na kana hihi kaũndũ wĩkaga ũgakora ta rĩu nginya ũrĩa atumia rĩmwe mwĩ twĩna maruga mũgoraga mũkĩrikia karati thĩinĩ wa mboco atĩ nĩgetha gas yumaume. Is it okay? No kũrora tũrarora gũkũ ũguo. Mũthĩ nĩ open, na he mũndũ family man wa book shopping ĩno yothe athiĩ surprise mũtumia ũmũthĩ, akĩmwĩre nĩ ndoka na kĩndũ mama hwainĩ, ndigakĩhũrwo mũno. Nĩ tũgũcoka oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya, ndũgathiĩ kũnene. Let's go to Vietnam? Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. Jumamothi nĩ ya tarĩki 10 mweri ũyũ, harĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Tondũ Kristo agũkuohera nĩ forever. Rĩu we andũ aingĩ nĩ moheirwo nĩ Ngai ũrĩa mekĩte nĩ kũremwo nĩ kwĩyohera. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kũhumbũra nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotional nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Spika Wetangula gwathana gũthũrimwo wĩrũ kwa arangĩri a mũmbunge kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Charles Were. Tifa kuonania gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Akenya marenda Ann Amandi atuĩke chairman wa IEBC. Niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. President Ruto kwĩhĩtĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mareyũmba gũkamweheria wathani-inĩ. Na makardino 133 kũrika gũthurwo ũrĩa ũkarigithatha mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũthiĩte wega tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ nutrition. Ũmũthĩ tũmĩtire an open table, open forum, open discussion. Akorwo tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩmwe tũrugaga. Dorcas, mwena waku rĩ, niĩ ndakũhe example ya ũrĩa tũtukanagia nyeni, ũrĩa ngũraga atumia marikĩtie mboco kĩrĩa Karati. Karati-inĩ magacoka. By the way, Agĩkũyũ anga tũngĩatuĩkire accountants ithuothe, mboco igĩtherũka itumbĩ rĩgaikio kuo. Na mũtungo ho. Igatherũka na mũtungo, ũgatherũkanĩra all in one. Ah, bathe kũ twĩhũrĩre irũhĩ hwainĩ. Well, let's celebrate ourselves. Ona tukĩruganagia macakura. I just love the way we are economists. Ũkoraga nginya by the way kũu naturally ndiũĩ no tũragia kũmanage nginya mbeca, ũkoraga mũndũ nĩoĩ tu. So rĩu nĩ ũgĩkoraga kaũndũ gaka nĩ mboco mararuga makarega gũkorwo makĩ like it is not separate, so meko all in one. Itumbĩ nĩ rĩikio, karati ĩno nĩ ĩikio atĩ anga nĩgetha cirute ngasi. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ expert. Okay, ũhoro wa karati kũruta ngasi ĩyo reke tuge nĩ experience ya o mũndũ mwanya, tondũ hatirĩ kĩndũ twĩ nakĩo atĩ tũngiuga scientific tuge nĩ ĩteithagia. No kũrĩ arĩa mekaga ũguo makauga nĩma nĩ ĩteithagia kũruta ngasi. No kĩrĩa njũĩ rĩu kĩ proven scientifically nĩ ũguo ngũkwĩraga ũhoro wa kũrinda. Kũrinda Kũrinda. mboco. Kũrinda ĩyo nĩ scientific. Ĩyo nĩ ĩtuĩkaga yarindwo scientific, ona kwĩ maũndũ mekĩtwo na study nyingĩ ciĩkĩtwo. Koguo warinda na maĩ, he chemical processes ciĩkĩkaga igatũma ngasi ĩkauma na ĩgatũma mboco ĩyo ĩgathĩĩka kĩraithi kwĩ mũndũ. Kĩrĩa ũrĩa mugaga rĩrĩ, tondũ nĩ njigua na karati icio waciruta ũcite tikarĩo nĩ ngũkũ kana ng'ombe kana nĩ mũndũ tondũ cihũrĩte ngasi. Yes. Ĩkwĩragwo ihũrĩte ngasi atĩ tondũ nĩ ĩrutire ngasi rĩ, rĩu ĩngĩrĩo nĩ ngũkũ kana ng'ombe no ĩkorwo na a lot of gas. Ĩkĩhũgita. No gũtikĩrĩ scientific ũndũ njũĩ, no rĩu kũringana na arĩa makĩkaga ũguo nĩ maugaga nĩ ĩrutaga wĩra. Okay. Haya, yakorwo nĩ ũguo tũrikagia itumbĩ na kana tũkarikia mũtungo. Ũhoro wa kũrikia mũtungo, it is here neither here nor there. Ti kuga atĩ he kĩndũ kĩngĩthũka kana he ũndũ kĩngĩgĩa na thĩna, no nĩ gũkũringana na ability ya mũndũ na mũthĩre wa mũndũ wa irio. Kwĩ wĩkagĩrwo ũguo akaiga ngasi nĩ ũndũ wa mboco icio gũkorwo ciuma na ngasi nĩ yamũthĩnia. Ũngĩ nake arĩaga akauga hatirĩ ũndũ. Aigua. Hatirĩ ũndũ akĩigua. Koguo nguga hau nĩ kũringana na experience ya mũndũ, kũringana na ũrĩa akĩigua. Haya, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ mũruganĩrie wa gũtukania ndengũ na waru, nĩ njega kana tũbatiĩ tũruge ga stew ka twaru kando, tũtengũ kando? Okay, hoka nĩ combination rĩ, gũtirĩ combination wa mbũi ũtangĩthondeka irio ciaku, no mũico mũico tugaga atĩrĩrĩ, wa combine irio icio rĩ, harĩa thutha wa hakiri, at the back of your mind, ũkeyũria atĩrĩrĩ, indo ici rĩ, he ũrĩa ciandeithia, tondũ no ũkorwo na combination ya indo nyingĩ, no kĩrĩa wa derive kuma indo icio ciothe watukania, wa derive kĩndũ kĩmwe, no indo ciuma 5 kana 10. No ũkorwo na indo ithatũ cia kũhe indo different. Tatia ta tuonie kaũndũ kerũ ũĩ kwa mũgĩkũyũ, tiga tũgwacĩ njũĩ tũcamũraga tũgĩka tũkanyuo na gacai. Ehe, maita maingĩ ũkoraga kwa mũgĩkũyũ ĩno ona nĩ combination ũguo ũguo iriganĩtie, ĩyo nĩ combination plus ĩmwe ĩno, complete. Plus. Ũgacoka ũkongerera haha, rĩu ĩyo nĩ combination ĩmwe. No ũkore combination ĩngĩ kamũcere gatirĩ haha, ũgakora kamũcere ge kando, ũgacoka ũgakora ĩno na ĩno nĩyo stew. Waru na marigũ nĩcio twekĩra ci stew. Indo icio twĩna indo ithatũ, The but same. at the end of the day twarĩa kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩ wega tũkeruta gũ separate ũguo tũkũgayanĩtie metha itũ, tũkũmĩgayanĩtie carbohydrate mwena ũyũ kana starch citũ mwena ũyũ, tũgakorwo na protein na ũgekĩra mboga. Na maita maingĩ nĩ wĩiguaga mũndũ erwo carbohydrate ũtukanie, ũkaigua ta indo icio ta mũrĩre ũcio wagĩa goro. No mũrĩre ũcio ndũnagĩa goro. Ũngĩũgayania na indo iria wĩnacio gwaku mũciĩ, nĩ ũkuona nĩ wahũtha. Ta rĩu ũngĩkorwo na marigũ rĩ, ngwĩre ũmũthĩ wa mbũri ndũgatukanie marigũ na ndũgatukanie na waru. Ũmũthĩ ũkũrĩa marigũ, ũrĩe na tũtengũ na ũrĩe na thibinanji. Rũciũ ũkoya waru, ona nĩ Ta tuthondekere ndagĩkũhũthĩria by the way Monday tuthondeke diet. Ya By Monday. the way, that's a challenge. Tuthondeke diet Monday to Sunday. Tucoke tũgũthondeka rĩrĩ twarĩkia kũruga ũguo rĩ, juice nĩkĩ, tondũ he kĩndũ ndĩrenda ũinũke ũtũkanĩtie. Agĩkũyũ ndĩ ũmwe wao kũrĩaga arabu gacai, kũndũ karĩa arabu gacai, tondũ ndakũria ũguo tondũ the last time we were here tũgĩka program cia December 2024, ndaiguire wauga atĩ rĩmwe cai rĩ nĩ ũgiragia absorption of some nutrients ya irio iria twarĩa. And even today you've mentioned that kĩrĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩruganĩria, but we make absorption njũru. Njũru. Tondũ nĩ twatukania. Nĩ twatukania. Nĩguo. Okay, rĩu Monday. tũngĩtho twambĩrĩrie Monday. Monday no ũkorwo na matoke. Matoke. Nĩmo macio. Nĩmo Monday. Tuge ũgũthondekete na kanyama na uma na terere. Ah, good. Monday nĩ twarĩkia. Tũke Na rĩu kanyama tũkũmatukania na waru? Ĩhĩ, O kanyama. ũguo matoke na nguo me goro. Ona kaba rĩu matoke moke matukanio na nyama ũrĩe na terere. Wekũigana bamĩrĩ ng'ima. Nyama mũndũ ndabataraga nyama nyingĩ. Ũngĩririkana December nĩ ndaugire mũndũ mũgima arikwayaga 0.8 grams na kiro iria wĩ nacio. Koguo ĩno tũrĩaga excess nĩ excess. Rĩu ĩno Excess. ĩngĩ ĩkoragwo ĩ excess. Nĩ ũkahe mwĩrĩ waku wĩra mũritũ, tondũ excess ĩyo no nginya mwĩrĩ ĩrĩruta. Koguo ona nĩ wa overwork mwĩrĩ waku. Korwo ũrĩire kĩrĩa gĩgũkũiganĩte, 0.8 grams ũngĩrora kwĩ mũndũ, nĩ tuge ona mũndũ wĩna kiro ta 70 maybe, mũndũ ũcio arenda kĩndũ 56. Ũngĩcigayania mũthenya mũgima, ona ũgũkorwo ũrĩte tũpiece tũtatũ tũna twa nyama, nĩ enough. Ĩĩ. Ĩni. So Monday we have it. Monday nĩ na kanyama noko gatarĩ haha kamwĩrĩ. Ĩĩ. Aya. Haya, tũke rĩu Tuesday. Tuesday no tũkorwo na kamũcere, tũkarĩa na mboco. Tuge hatirĩ mũcere, spaghetti can do. Spaghetti can do. Ĩĩ. Renda gũcigaga Tuesday, there we go. Tuesday mũcere na, na spaghetti na mboco. Ĩĩ. Karati ĩho. Na karati. Karati no Karati nĩ ĩruganĩrie yarũgamĩrĩra mboco. vegetables, koguo no ĩrũgamĩrĩre. Koguo no tũkarange mboco na karati. Na karati. Ĩyo nĩ twarĩkia gĩ complete. Mũthenya ũcio ũngĩ no tuoe tũwaru, tũkarange tũwaru twitũ, okorwo uma na ndengũ kana uma na kamande kana o kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩ uma nakĩo, no ũhũthĩre. Ũcoke wĩkĩre onokorwo nĩ cabbage kana vegetable of choice. Ĩyo nĩ Wednesday. Ĩyo nĩ Wednesday. Tũige handũ ũguo tũraciga ũguo. O kando kando. O kando kando. Ehe. Twĩna tũrathondeka menu icio. Wake nĩ mwena waku tũthondeke menu ya, so we are up to Wednesday. Twĩna waru na ndengũ. Na ndengũ. Icio tũrarĩa nĩ cikũigana? Kĩu nĩ gĩtoero gĩtheri kana ĩ? Na vegetable, okorwo nĩ cabbage, okorwo nĩ kĩuma nakĩo, no kĩiganĩre hau. Koguo tũmanagu maybe. Ĩĩ, no Nĩ wĩkĩre twega. tũmanagu. Good. Ĩyo nĩ complete. Wambui, no ngwacĩ nĩ irĩagwo ta sapa kana ngwacĩ nĩ ya cai? Rũcinĩ na cai kwa mũgĩkũyũ iria njũĩ. Hwaĩ-inĩ kĩrĩa nyonaga mami agĩka rĩ, nĩ nyonaga akĩmĩkaranga na maguta. Ngwacĩ ĩngĩkimwo no ĩtuĩke kamũkimo kangĩrĩo sapa. Githĩ Nigerians matirĩaga fufu, mĩanga mĩkime? Ĩno ona no ĩtuĩke sapa. Tũtherũkio wega tũkimwo kamũkimo rĩ, ũrĩanĩrie na stew ĩrĩa uma nayo rĩ, na ũrĩe na tũ vegetables rĩ, ĩyo nĩ complete. So we have irio cia Thursday. Ĩĩ, cia Thursday. Ngwacĩ theri. Na nyongerere hau hanini, ngwacĩ ona mwana nĩ arĩaga ita lunch kana sapa. Ĩĩ, tondũ nĩ starch to ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkorwo nayo Nĩ ndirikana hamwe na hĩndĩ rĩrĩ. ndũma. Twathiĩte, nĩ waririkana Mutule Kilonzo? Nĩ twatũmĩtwo gwake Manzoni hĩndĩ ĩmwe, nĩ ndirikana, was it 27, no, 207, around 208, 209 hau. Twathi gwake rĩ, ta imagine sapa yarĩ kĩ, tondũ twakinyire mathaa ma hwaĩ-inĩ, arabu rĩu agĩamba gũtũtwara kwa nyamũ, nĩ arĩ wa nĩ arĩ a game park kind of. Rĩu twakorire sapa gwake nĩ ngima ya gĩthĩi na iria cia iria rĩa kũmatia. Rĩu ithuĩ twakĩonaga ta tũtanarĩa. Nĩ mwonire he handũ mwahĩngĩcwo. Nginya atĩra simu kule, unajua Kikuyu mmezoea vitu zimekarangwa kila saa mafuta. But by the way, that was dinner. Iria kwanja tondũ nĩ yabamaga rĩu kwakĩrĩ nginya na mbũri, kwarĩ iria rĩa mbũri na ngima ya gĩthĩi. Iria rĩa rĩu kwarĩ iria rĩa gagatie na iria rĩa mbũri kando na ngima ĩyo. Rĩu ũcagũre either, ĩyo nĩyo sapa tamaka. Na mũkĩmaka mũkĩrigwo gwathiĩ atĩa. Niĩ kengwĩre ndoragia kũrĩkia rĩ tondũ Wonire ta warara ũtarĩte. Nĩ ndona ta ndarara itarĩte. Nĩ ndonaga ta ndarara itarĩte, so combination ngima na iria, can it be supper? Ngima na iria no ikorwo ĩ supper. However, nĩ nyendaga gwĩkĩra caution mũno hau, tondũ ũngiuga ngima na iria no ĩkorwo ĩ supper, nĩ ũkoraga mwana araheo ngima na supper, ngima na iria kuma Monday nginya Monday. Ũima. Ũgakora mwana ũcio rĩu no ĩkorwo ĩ supper, tondũ supper yaku no ĩkorwo ĩ irio iria ũngĩenda, provided mũthenya ũkũrĩte atĩa. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ starch yakwa ndĩmĩconcentrateaga mũthenya, hwaĩ-inĩ ndĩrĩaga any form of starch. Koguo irio ciaku no ũcibange kũringana na ũrĩa ũngĩenda, provided warora in the entire mũthenya irio ciaku ũrĩa ũgũcirĩte wacibanga ihana atĩa. Ĩĩ. Ona nĩ ũkoraga mũndũ ũratuĩka sapa ararĩa matunda, tondũ kũringana na ũrĩa egũbangĩte irio ciake throughout the day. Koguo no ĩkorwo depending on ũrĩa Ũrĩa ũgũbangĩte. Tũrugaga matumbĩ na mũcere. Matumbĩ na mũcere is okay, tondũ mũcere rĩ, ũrarũgamĩrĩra starch. Matumbĩ maku rĩ, moka meta protein. Ũrĩa andũ aingĩ mathondeka, kwĩ andũ mathondekaga egg curry, ũgathondeka tũnyanya twaku na kĩ, ũgacoka ũgaikia matumbĩ maku. Ĩyo no complete, tondũ nĩ warĩa starch yaku nĩ yoka hau he mũcere, matumbĩ maku nĩ moka me protein. Na hau nĩho njugaga maita maingĩ kũrĩ andũ othe, nĩ wega gũkorwo na diversity, tondũ irio ici ciothe rĩ, ina indo itahanaine. Koguo watuĩka we concentrateaga na mwena ũmwe, we ũrĩaga kĩndũ kĩmwe Monday to Monday, nĩ ũgakora nĩ ũra lose out ona indo ingĩ. Koguo rĩu tani mũcere ndigane naguo every day, anytime. Every Ona day. twĩ haha ingĩrwo ĩtia irio mũcere. Mũcere nĩ wega kũ diversify nĩgetha ũka benefit kuma kwĩ irio ciothe in the different food groups. Na nĩkĩo wĩiguaga mũndũ rĩmwe aritũhĩrwo mũno rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ, rĩngĩ wagĩthimwo ũkerwo wĩna deficiency ya kĩndũ kĩna, ũkoria na nĩguo niĩ ndĩaga, na nĩguo niĩ itarĩ thĩna wa irio rĩ, no kĩrĩa wĩkaga ũconcentrateaga mwena ũmwe, ũgakora kwĩ indo ingĩ haha na haha ũtarĩ ũraga. Ũrarĩa. Ĩĩ. Friday tũtinathondeka irio cia Friday. Friday no tũrĩaga kima na tũ vegetable twitũ, okorwo hau makani no ĩyo nĩ complete. Oh. Ka broccoli kangĩtukanĩrio ha, courgette ici ingĩtukanĩrio ha, like Ici for example nginya ũrĩa turugaga courgette, sorry, ũgakora twaruga to ũũ, ũkarugania ma vegetables also. Ehe. Mixed vegetables nĩ okay. That's okay. That's okay, tondũ ũkoraga maita maingĩ rĩ, most vegetables ũngĩrora the estimation ya time ya gũciruga ĩkoragwo ĩ almost the same. Koguo ũngĩthondeka mixed vegetables, nĩ ũgũkora indo icio within 5 10 minutes hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩhĩu. Koguo na likelihood ya nutrient interaction ĩgakorwo ĩ thĩ. Aya, Koguo cai mĩnyuĩre. Mĩnyuĩre ya cai, cai number one, ndũkanyuagwo immediately after irio. One, he macani na hena iria. Iria, the calcium rĩmwe nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ ũkaremwo kũgucia iron ũrĩa kwagĩrĩire. Na that applies nginya gwĩ ciana. Ũgatuĩka ũracaria iron, wahe mwana ini, acoka arĩkia kũrĩa akahũmbũtithio iria, nĩ waruta wĩra mwega no woka wa wacoka kũũthũkia. Koguo okorwo nĩ kũnyua cai, at least wĩhe ithaa kana makĩria wa ithaa thutha wa irio ciaku. Ĩĩ. Wĩhe ithaa kana makĩria ma ithaa thutha wa irio ciaku. Itunda tũgũtukania itunda atĩa? Like which is a appropriate fruit to kũrĩa na kĩ? Tondũ rĩmwe mũtũraga mwarĩa kanyama ka red, ndũkanyue waini ya red. Warĩa kanyama ka white, no ũnyue kawaini ka red. You see? Ehe. Okay. Hoka matunda. Matunda number one, tugaga no ũtukanie matunda kũringana na your liking. No ningĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndũgatukanie makĩria ya matunda matatũ. Merĩ matatũ, that should be okay. Na rĩmwe nĩ wĩiguaga andũ marauga ndũgekĩre, ndũgatukanie itunda rĩna acid na rĩtarĩ. No to some extent nĩ rĩteithagia. Tondũ nĩ ũkoraga mostly ũkora the acidic fruits nĩ sources njega cia vitamin C. Vitamin C nĩ iteithagĩrĩria absorption ya indo ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Vitamin C on the other hand, nĩ gũkorwo nĩ matunda marĩa mena vitamin C nĩ acidic, nĩ ũkoraga they also have an antibacterial property, tondũ bacteria nĩ ciũragagwo nĩ acid. Nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ ona wathondekerwo fruit salad, nĩ wonaga yaitĩrĩrio gatimũ, kana rĩngĩ ũkona yaitĩrĩrio icungwa, nĩ to that effect. Koguo ũngĩhota ona gwĩkaga ũguo na gwaku nĩ ũndũ mwega. Okay. Ĩĩ. Nĩ wega gũkĩnyua kawaini twarĩkia kũkĩrĩa kawaini? Keragwo nĩ gathondekaga digestion. Ĩni. Ĩĩ. Koguo rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũhũthagĩra rĩu, koguo no ũkĩhũthĩre. Kawaini. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka haha na kawaini, samples of wine, white wine ũguo, ũcoke rĩu na tũnyama kagũkũ kĩ, ũtuonie nĩkĩ tũtegũtukania na kĩ. Nĩguo. Good. Rĩu rĩ, gũkũ kwĩ mwanake nĩ hĩndĩ arahikanirie, na mwanake ũcio augire nĩwe gũkua shopping ĩno athionie mama I can. Rĩu koguo nĩ athiĩ, na nĩ twamũthondekeire Monday marigũ na terere, Tuesday spaghetti na mboco na karati, Wednesday tũrĩire waru na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩgwĩtwo Tũtengũ. Ndengũ na tũboga na waru, na twathondeka ngwacĩ na spinach. Friday tũguo tũrarĩa gakima na kanina kana kanyama, ũguo nĩguo tũrarĩa. Ka butternut gaka tũrathondeka kĩ nako? Gaka no tũthondeke butternut Ngwĩciria soup. noko tũtarĩ No he tũrahutia. andũ nguongerera hanini, hangĩũka combination, ũmenye combination nĩ icenjagia kũringana angĩkorwo hena mũrimũ kana hena medical condition. Koguo ũngĩkorwo hena mũrimũ, combination icio rĩmwe no icenjie. Ta rĩu for example, ũngĩkorwo nĩ mũndũ wa cukari, rĩmwe no wage kũmũtukanĩria mĩtukanio ya indo nyingĩ kũringana na ũrĩa ũrenda blood sugar ĩkorwo ĩhana. Koguo combination nĩ icenjagia based on ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Good. Ĩĩ. Rĩmwe tũrĩũka na nĩgetha tũrore ũhoro wa mũrwaru wa cancer abatiĩ kũrĩa kĩ. Na tucoke ningĩ nĩndĩramenya kĩũria gĩkĩ gĩtikwaga, niĩ ndĩna pressure ngũrĩa kĩ ndige kĩ, niĩ ndĩna cukari ngũrĩa kĩ, tũkarora nutrition for each and every patient, nginya andũ arĩa me bedridden, tondũ matirakĩbatara kũheo irio nyingĩ tondũ gũtirĩ handũ marathiĩ, kana ndahĩtia? Nĩguo, nĩguo. Rĩu Nĩguo. Koguo ĩ tũtigũgĩũka, reke twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ, na niĩ ngĩrĩaga gacungwa gaka arabu tũcokererie gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Mũndũ abatiĩ kũrĩa nyama grams 800 oro mũthenya. Ũbatiĩ kũnyua maĩ ona kana cai thutha wa ithaa 1 kuma rĩrĩa warĩa irio, no ti kũmũrũmanĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa warĩa. Ũbatiĩ kũrĩa matunda 2 kana 3 rita 1, no ndũgakĩrie hau. Kũrĩa wega nĩkuo namba 1 harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ na kũmenyerera ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ona ndinagakorwo ndanina icungwa tondũ ndona tũrĩ aingĩ na tũtikũigania. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nona rĩu tũrĩ aingĩ mũno, nĩ ngwĩraga tũrĩ more than 20 people working on the same show, koguo rĩmwe mũgatũhoyagĩra. By the mũtige tũtiganĩrie ũguo, no gũtwĩrora na mũtiratũhoera. Rĩu gaka gacungwa ngũrĩa twarĩkia wĩra oro rĩu. Yes, sapo mũthĩ ũkwenda tũrĩe kĩ tũtigwo tũkĩruga gũkũ gwatimia ndagĩtarĩ kũraura mwĩroreri, ithuĩ tũtingĩinũka. Gũkũ gwitũ mũthĩ tũkũrĩa marigũ matoke me hau hakuhĩ nawe wa mbui, nĩ tũkũguthũkĩra kanyama, tũcoke tũkarange gaterere gaitũ hau. Tũtũ. Ĩĩ. Ĩno nĩyo sapa tũrarĩa? Ĩyo nĩyo sapa itũ ya Nĩ ũmũthĩ. Tũgũtukania mboga ciothe? Ĩhĩ, icio igĩrĩ. Ici igĩrĩ, Ici managu nĩ na njiganu. terere. Spinach Ĩĩ. tũtigwĩkĩra? Ĩĩ, tũtigwĩkĩra Mugaga ũmũthĩ. ĩna kĩ? Oxalic acid? And Ũguo tiguo phytates mũkiuga? and nitrates. Ĩĩ. Oxalic acid ĩkoragwo kĩ? Nitrates sana sana ona nĩcio itũmaga ikerwo itigatukanio na indo ingĩ, na mũno mũno itikahe ndiũĩ kana wanaigua gũkĩrwo spinach itikaheagwo ciana. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nitrates, no tũtiugaga itikaheo. Ũgeka kĩndũ twĩtaga just be moderate, no ũmũheage maita 2 wiki, then mũthenya ũcio ũngĩ ũka work no another on other vegetables. Good. Na tondũ niĩ ndiendete tũmethina rĩ, Ehe. Lydia nĩwe ũkũa marigũ, Ĩĩ. we nawe ũrutanie tũnyeni Ehe. na tũ butternut nowe ũkũa, nake Timo nĩwe ũgũthambia indo, nawe mwĩrore rĩu ikare hau. Ndagĩtarĩ, tũgũkora kũ? Kũrĩa ngoragwo, kũrĩa thibitarĩ wa Gertrudes ĩ harĩa Mũthaiga, koguo mwĩ karibu sana. Ĩĩ, Ĩĩ. asanti. Ĩĩ. Mwĩroreri, ũgima mwega wa mwĩrĩ ma nĩ tũkwĩraga ma nĩ kĩrathimo nginya kũrĩa wega ũguo, no ririkane ta imagine, ta rora haha mwĩroreri, ndigwĩciria he kĩndũ ũngĩthiĩ kũgũra nja, aca, no gũkũringana. Hita rĩngĩ nĩ njũĩ ta Laikipia gwitũ gũtirĩ marigũ macio, hita rĩngĩ no weterere hĩndĩ ya auction kana thoko kwanyu angĩkorwo gũtirĩ kĩna, but most of the things ci haha ndũgũciaga nduka-inĩ yaku, na nĩ ũkoraga ti goro thĩ tiguo. Kanyama noko tũkoraga atĩ gatikĩhandagwo kũrĩa tĩri-inĩ, no onako rĩmwe once in a while akorwo nĩ ũrarĩithia gagũkũ ũgakĩrĩra. Rĩu koguo ithuĩ reke twage marigũ na twage butternut nĩgetha tũkĩruge sapa. See you, niĩ ngũikara oro gweterera kũrĩa. Bye bye.